Good. Legi ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV ni ndatonya county ya Murang'a itura ritagwo Gituge Mathioya na turaria uhoro wa Ũteti matũra-inĩ nĩ nyuĩ mugaga tukamurehe ona inyuĩ mukaigue koria mukuga kuma kuria mashinani na thĩinĩ wa studio twina Mwangi wa Kibeti uyu ni wa kuma county ya Murang'a na koragwo ari administrator ari guku studio ciũria ngũmũria mwiroreri na iria ũgũtũma ũndũ mwana mawoni kwetukira 22488 kawaida yakwa njũragio kĩũria kĩmwe tu kwe mugeni na no kĩa ngeithi. Mwangi wa Kibeti ndukigeitheka rucine na karibu sana Inoro TV. Ndageitheka muno Kamau. Na ndi mwega muno. Ndakena nigukuona. Yes. Gituge Mathioya Murang'a county watiga kuhana atia? Ngiuma ko gutiuma na uru. Ona korwo kiuma na kaheho. Na ndagioka o wega kira ndakihingicika. Toro nĩ gũkĩenda kũiga ithaa. Nĩguo. Thengio na karibu sana. We admin admin wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Administrator athuragwo nĩ executive kana governor. Okay. Na administrator nĩ arĩ mawĩra maingĩ mũno. Administrator wĩra wake wa mbere nĩ kũgitĩra thirikari ĩrĩa mũhete wĩra. Wa kerĩ nĩ kũgitĩra indo cia thirikari. Wa gatatu nĩ gũkorwo akĩrũmbũyania na maũndũ marĩa Wanjikũ arabatara magereire he thirikari ĩrĩa ĩramũtũmĩkĩra. Yes. Na aheagwo wĩra nĩ governor. Aheagwo wĩra nĩ governor. Ũguo nĩ ta kuga governor angĩkinya nĩ hĩndĩ yake ya gũthiĩ ona admin agathiĩ kana ona admin no agũthiĩ tondũ ũrĩa ũgũgĩũka na administrator wake. No kũngĩgĩtuĩka nĩ akũigua nĩ akĩrutĩte wĩra wega rĩ ndũgũkĩona no agũkĩrĩtĩinwo nĩ ũrĩa ũngĩ tondũ na network ĩbata mũno Ũteti-inĩ. Aya rĩu ndayũria atĩrĩrĩ Kibeti admin ward admin uyu no wa governor oho nĩ tũrĩ wa national government atagwo atia? National government ndakĩrĩ DO. Nĩwe sub county commissioner. Nĩwe sub county commissioner. Okay. Mukatwarana atia hau? Twĩna mũndũ wĩtagwo sub county administrator niwe DD wa county government. National no county ni kuri mundu wetagwo sub county administrator niwe riu weke wango kia DD na ni turi ward administrator niwe weke wango kia DO wa thirikari nini. Kibeti ni DO wa thirikari nini. Aya riu uyu wa thirikari nene nake uyu wa thirikari nene nake akoragwo wa national government na ucio no ugikoragwo na roles cia administrative in a certain region. Riu ukorwo ni ta Mathioya Gituge ni division as we are talking koguo twina DO na Mathioya twina DC na Mathioya turi ona DC ungiri wa county government. Yes. Tariu haha uguo turaigua horo wa njohi rari kwanyu Mathioya ri kiuria kiu tungerekeria kuri u kiuria kiu ni kia national government tondu mundu ucio ni sub chief ni onire rugano ru no wa kundu gwitagwo Gakoe sub chief wa Gakoe na kiuria kiu nĩ gĩa thirikari nene tondu okorwo andu nĩ mahitagia muno Kamau makahĩngĩcania ward administrator wĩra wake ũgayanagwo nĩ governor ndarĩ budget no aina wabici tondu budget ndĩkĩrĩ na mũndũ ũrĩa mũthure itũra rĩu tondu rĩu gwakwa nĩ kũrĩ MCA koguo niĩ ndiakaga bara no wanyita bara no ciakirwo nĩ governor agerie harĩ niĩ rĩu kana agerie he MCA agĩkorwo nĩ marahota kũiguithania kana nĩ mararuta nĩ maruta wĩra me hamwe. Koguo sub chief rungu rwa DCC na ACC koguo rĩrĩa yanyua nĩ thirikari nene tondũ nĩwe rwaga na njo ithuĩ wĩra witũ koragwo kũhe irabu marũa. Kũhe irabu marũa nayo thirikari agahota kũ maintain ukakorora kana irabu icio ciena marũa ugoka na borithi kirabu kiu ni kiranyuo mathaa maria matari metĩkĩrie ucio ni wĩra wa national government. Ithuĩ witũ ni korwo ni gwĩka inspection tukorwo kana kina sanitation tukarora ũrĩa kĩhana kina tairo ũguo tukahe marũa tũngĩkora ni kĩrathi kauna watho ri thirikari nene igoke kauga igatuhurira thimu tukauga tugakanja marũa mari. Koguo riu mundu gwitwo ward admin riu ũguo tawe Mwangi wa Kibeti no nginya hihi ngecirĩria nĩ mũkona bara nyingĩ mũno na MCAs itingiaga tondu you know that is a political seat. Office yakwa ni political koguo office yakwa hetwo ni undu wa kindu gitagwo royalty na ni kwiragwo royalty is very expensive and it is paid in installment ĩrĩagwo kahora ndũngĩrĩwo ndingĩ royalty rimwe koguo MCA ri MCA ndu no thurwo kundu MCA akorwo ni arahura governor na niĩ no akĩigua niĩ ndithi ya assembly
ni divetagwo ni assembly koguo I am answerable to one person, His Excellency the Governor. Ni ucio niwe njoyaga thimu ngahurira harathio koguo ndigeraga njire ngi ni iyo ni raini yakwa riu nake MC aikorwo na maundu make ri akorwo ringi ni guthia ri ukaigua MC ni mabanga ni mako impeach governor koguo ke impeach governor ithe ndwakinya ngima yakwa ni wanyitora ndirakwira uria ngigithigithia kiinuka koguo nani ndi muno no nginya ngitire Mwangi wa Iria na njira iguru muno tondu niwe uhete giturwa kiriku na niwe uratuma gwako kununga gitunguru riu guthia uguo to nake ri politics is about interest. MCA athuritwo no Wanjikũ, Asaf Wanjikũ wa mbere athia thondeka mawatho, wa keri amarumbuiye, wa gatatu amarehere resources. Koguo order mean gutire kindu etagio no Wanjikũ niyo na tumaundu turia ngijikaga gituge njikaga maundu kugera kwi governor ako ngamwira andu akwa ni mahinyiriirio muno he gabara ke hau kaingirira wa ng'ondu gathiete uguo Nyagaceru njikirira tumara mundu wakwa ndikano wanyita no ndire handu ngoragwo na budget ona audit ingikundi andu njikaona ki no MC agikorwo ni arahura governor gukorwo na order mean no akihura governor kweli ni kudiru riu na MC ucio na njira akahora taru governor agikona areka mahitia ri aiko ni ahititie ri ndungimwira ni ndimwiraga tondu ungenda gutuika mundu mwega ira gitonga giaku uria kuri tondu wa muhenia ni nguora muruta ndikana twanyitana na ni munene wako ndimwiraga uria kuri haha ti hega na ni athikagiriria na nikio tukinyanitie nake au tondu ndio muteti otherwise ndikoragwo ati njikarite hau uguo ati ndiri undu njui I'm also a politician tondu gitikira no igwa ni political ni haya good tatwira atiriri ona gutuka ni aregiuka ni kimuria kiuria kiu governor Mwangi wa Iria riri ariuka athuritwo maita meri mena governor wa Embu gwitwo wa Bora tondu Murang'a utie gwako governor ungi ukwetwo governor mwetu Mwangi wa Iria acoketio athuritwo maita meri niki ukirora we ugiciria mundu ucio andu aingi matimwe muno mamwe wa Iria andu aingi itonga huthire kiugo itonga nyingi tondu niwe gukira andu matendaga Wanjikũ ateithike Mwangi wa Iria kuma KCC history yake niwe kaine ariukirie KCC yari ngopio ariukia Iria arimi ni mahotire kuona mundu uyu gacira kari okite no ngirora ayuka guthurwo 2013 tondu twari okuo ndonekaga tagithurwo ni andu kuonekete ya Dr. Moses Joshua Toro Kaferere no andu riria mundu uyu makirwo uyu no ariukirie Iria na ni arumbagia murimi munini aingira 2013 ungirora wira uria arutire ni wira munene muno wa gukiria Wanjikũ kumuhe mbembe andu ingine marehaga thina muraheo mirio niki no kigwa mundu ranegana ate gutire mirio niki na thara ucio wa mbere ti murimi wa keri aria ngwaci cia mikawa no ndo ciumaga ku wanyita turaira Iria riria aranywa Nairobi ri produceragwo ni thara uria uraheo no wa Iria agiuka nyitite andu ground agithondeka ikundi cia wajane wetu atumia ndigwa tacio ronaga ngeirio last week matiroragwo ni mundu agiuka agithondeka nyamu ino rona ya basari ciana cia thini ati mwana kama uni aranyita magana mana agathie day school aguthie day school no korwo ni hitukagwo ri githomo kiria kigithomo starehe kama utikio githomo hau gaito gitongo ndikane ona maundu mau akiingira he Wanjikũ na ni ngirire na njira nene muno no ngirora githurano kiria Kenya ngima kiaroretwo muno kia gavana ni kia Murang'a between Jamhuri Kamau na Mwangi wa Iria na giatiganirwo igoti-ini atigiatiganirwo ku igoti-ini ngwenda gukwira wa Iria ri wa Iria ni mundu uikaine na maundu make andu ingi ni monaga ringi tari bunjo no umenye gutire mutongoria kigua gutire mutongoria kigua ya na no nginya korwo na andu maragitira thirikari ungiaga andu maragitira thirikari tari kwage andu mena uhuru nini nonaga ringi andu makeria oroa makanegana muno ni murathe no ni gukirangiraga tondu warora Uhuru ena murathe warora Mudavadi ena Ayub Savura warora Gideon Moi ena Nick Sarat riu ni nani ni gode murathe wa Iria riu ni njugaga uria atangiuga no ni uria kuria kwatia tondu ni wagi ukorwo na andu tacio mera-ini ya mbere nigetha ukagitira thirikari yaku koguo wa Iria agithurwo ria keri athurirwo ni kuruta wira ti kugwira kana kubahatisha alifanya kazi na alichaguliwa. Haya riu tu akiwa ni mukete na kiama kiretwo usawa kwa wote yes kai Jubilee muhete Iria Jubilee tuhete Iria na
ngwĩciria nĩ rona andũ arĩa othe me Jubilee gũtirĩ andũ matakĩrĩ na ciama ciao na hingo ciothe twambĩrĩirie na kĩama kwarĩ na PNU gũgĩũka naki no anyita tũroka Jubilee kĩama kĩu tũthondekete tondũ gũtirĩ mũteti ũngĩenda gĩtĩ kĩnene tondũ Iria nĩ arathiĩ gĩtĩ gĩa president kĩama nĩkĩo ngari ya ũteti ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩama ndũngĩthiĩ kũhoya kĩama atĩ hoyage kĩama ũngĩingatwo riu kĩama kĩu kĩa usawa kwa wote nĩ kĩama twambĩrĩirie immediately twacoka second term 2018 na so far twĩna makĩria ma andũ makĩria ma 2.5 million legal registered members usawa kwa wote Kenya ng'ima ũguo ti kĩama kĩa Murang'a tu ti kĩa Murang'a tarĩu last week but one tũkoretwo Mombatha tũtirĩ handũ tũhingũrĩte wabici kaunti ithathatũ Tana River Lamu Kware Kilifi Mombasa Taita Taveta kuu gakora Coast Region twina over 350,000 registered members gutire handu tutari na wabici katiba yugite okorwo na wabici 24 ithu twina wabici 33 ndikano wanyita ni kuga then wa county that count 33 counties na next week ni turathie kundu witagwo Turukana next week kwendia kiama ndĩrenda kwĩra mwĩroreri wa Inoro ati kiama kia usawa kwa wote ti kiama kia Murang'a na ti kiama kia Mount Kenya ni kiama gia bũrũri wothe na Mwangi wa Iria ni harĩirie pio otateti arĩa angĩ na andũ matikamenanage ona ndũkamene Kibeti waigua nĩ athio Mwangi wa Iria aca na niĩ ndinoka haha kwaria ũhoro wa Ruto kana Uhuru ndoka haha kwaria agenda cia kiama kia usawa kwa wote ngimenyaga gwĩ kũndũ tũrathiĩ na nĩ niĩ njũĩ ndĩ thĩinĩ mũno koguo ngĩkwĩra ũguo ndĩramenya nĩ ngacoka haha nĩ ũkanjũria ciũria icio koguo ndirakwĩtithia ndĩrenda gũkwĩra Murang'a county ũguo kũhana thaa ici ona ũrĩa gũgũthiĩ kĩama kĩa usawa kwa wote gĩtikaga almost 25 MCAs nikĩo gĩgakorwo kĩ majority Murang'a Kirinyaga Nyĩrĩ nĩ tũranyitana Nyandarua kwanyu Iria mũtigocoka kwererio ciringi 17 Kamau gavana na plani nene mũno ya kũgira Iria rĩa Nyandarua arirehe Murang'a na ciringi 40 yes rĩkĩrĩre abadea atĩrĩrĩ rĩu ũgĩũka nginya Murang'a nĩkĩ gatũma waria wĩna confidence ũguo kaĩ mũingĩ ũramwĩra atĩ arĩa mũgũthi kũrĩa mũingĩ-inĩ Wanjikũ rĩ Wanjikũ nĩ mũũgĩ mũno mwacemania nake Wanjikũ twacemania nake kaũndũ arauga ũngĩrora ũteti ũrĩa ũrathiĩ rĩu kĩrĩma gĩothe nĩkĩo kĩroretwo andũ othe marenda siasa ira mũndahorira arĩ kĩrĩma na mbaigĩrĩ ndatũra kĩrĩma baba ndagĩtũra kĩrĩma ithuĩ karĩa ithuĩ tithwe na kĩrĩma Kamau ithuĩ kwĩna mũsimamo ũmwe tũrauga twĩna mũndũ wakwa na nĩkĩo na tũmĩrĩirie ũguo ithuĩ tũtirambakĩni na mũndũ ũhoro wa kĩrĩma currently so far mwaria wa kĩrĩma nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na tondũ nĩ arehera thutha wa mĩeri ĩngĩ 8 ti kuga atĩ tũtirĩ na mũndũ ũngĩkorwo akĩaria ũhoro wa kĩrĩma na ti ũngĩ nĩ Mwangi wa Iria ũgũkorwo mũnene wa kĩrĩma hokera ira ahambe kĩrĩma na gatinga kĩra babu harĩ ũngĩ ũgũka nake ahambe kĩrĩma na iburi hatikĩrĩ ũngĩ ũrahimba na hurumbarũ ithuĩ tũgũgĩthiĩ magũrũ usawa kwa wote nĩ kĩama kĩrũgamĩrĩire mũrũgamo wake nĩ ũrĩkũ ideologies ciake gĩtĩkanĩtie na kĩ gĩtĩkanĩtie na rĩrĩ tũkiuga usawa kwa wote usawa kwa wote tũrenda andũ othe makorwo makĩiganana okorwo nĩ mwana ũcio ndĩrakũhe rũgano rwake kinya max 400 nĩ athiĩ starehe ta mwana ũrĩa ũratwarwo na helicopter nĩ tũranyitana mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma ngano Laikipia akarĩhwo mbeca nyingĩ nĩ tũrenda mũrĩmi wa kahũa onake ũrĩa ũtua kahũa gake agatiga kũrĩhwo tũciringi tũtũ tũnini akarĩhagwo onake ũrĩa kwagĩrĩire ndikana twanyita na nĩkĩo raigua tũkiuga ũtukĩrĩra mũno ũhoro wa one man one vote one shilling tondũ tũrĩ ahinyĩrĩrie na thikũ ici ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ mũndũ ũkaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ Kamau agakũhenia ciama ciothe rĩu ituĩkĩte cia ũkabira ODM nĩ ya Iria-inĩ UDA nona nĩ yako Wiper niwe nĩ ya Kalonzo kaĩ Mount Kenya mũrenda twĩke atĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa tondũ mũnene gũthiĩ rathi na Jubilee nĩ thiu Jubilee rĩ Jubilee rĩu nĩ gũthiĩ rathi ĩthirĩte na ndirauga ũguo atĩ
ndaria ta muteti tondu ni garugama giti of course no kerigwo na no nginya ugoka hao geta andu magakwira ma ngwire example imwe mundu witu witagwo Kariri Jamari niwe ni mundu popular muno niwe yari popular muno nginya gukira mundu gwitwo Mheshimiwa Kawanjiko niwe kaine muno umoria wiho ni ati ni kiama kia muhurire cenga tondu ni kwagire na andu matarenda kurora riri uria Wanjiko arenda tondu no nginya umenye ati wi mutongoria ukinyite gutongoria ni gukinya kiende giakwa na giaku Wanjiko anginoga akunjaga moko uguaga thita ihiga koguo ni turona uria guthiete turerwo tutigathondeke kiama kuri mundu rauga ndarenda coalition ndikana wanyita muke inyuothe uguo mwana gutiri hindi tungiingira ngari ya muhiki Kamau tuthie na uhiki magithie kuhurwo mbica tugukorwo tukuitwo ni ngari iriku hane muni ni tuthie maguru atuigire ya muhikani ithuothe tuthie ni magubatara guthie photoshoot tuigwo thi ni mari batara guthie hane muni turicoka na kimetumi andu ni meyurie muno na mahinguke koguo tugithondeka kiama-ini turauga ciama no nginya andu mathie na block mirioni ina twina cio inyanya Kamau ni ciganite ona tuthure ma president meri rita rimwe tondu ungirora statistic no irakwira ni ndiraigua ndina kia muno nyambe ngwira ni undu wa andu mararega kuoya kura Kamau Mount Kenya niyo irigetie thaici ni turemetwo ni kwira andu aitu moe kura na cirahingwo rucio by the way na irahingwo rucio na no ngwire ndiramaka muno tondu ndio jamba nini ndi yuthi ndirona yuthi ta tugutura WhatsApp-ini twareka kuoya kura umuthi na rucio mayanga yuthi turi tura mitambo-ini tondu andu toria marakimuthurire andu aria turarega ri githe to marugamite matikurugama mathurwo ni andu aria mamathurite ni twaga tari gwitu mathioya ndina kia kiingi muno mathio constituency ngima kuete andu kura andu 1,300 ugacira ni kirangiri andu moa andu ni arakaru na atongoria ni magite kwariria andu Kamau andu ni arakaru andu marakario ni kiki andu marakarite ni riri Mwangi wa Kibeti andu marakarite ni riri ni mwathire mugithura na kiroko tene muno na andu makiumira na tutirakarite ni Uhuru mundu okaga gukwira Uhuru hana ucio noga mundu tareciria wega turakaritio ni andu aria mathurirwo kuma grassroots mundu aumire Kambara agithurana tene muno nginya umuthi ubarade yagira ndikana twanyitana mundu ucio gutire ngari ikigira Iria kuma Gituge ethie Kambara no anyita na tutirambure Muhuru turambure mu atongoria ya MP MCAs na andu aria marenda iteta Kibeti tau ni ndirutagira ngane na ngari cia kwako itinde igikua andu atumia aria akuru ndikana twanyitana maumire magacenjie ki no andu ni maregete kuoya kura Kamau na nikio ndauga mbeu njithi ni tugutura turaramikaga tukiogaga ati ni gwathuru athuri akuru athuri anene niki ni gukorwo ni turarega kuoya thirikari na ndina ma tungioya kura Kamau jamba njithi the next government 60% igikorwo ya yuthi no githitiro cio kurahingo kurahingo rucio tugutura WhatsApp-ini koguo ni mathaa manini ati tugutura WhatsApp-ini yuthi rigitura WhatsApp-ini turigethanira ku na aria mathurire andu aria turarega no magagicoka tutana kio kura megutura social media tugitura twikugucoka twike kura yo ni ya bata muno icio ndigukiria hau Kibeti ati ni urarugama kuno urarugama gitikirito ni ndarugamite Gituge ndarugamite Gituge 2017 na rita ria kore mbere kugeria na ndahotire kuheo kura 2,070 aya ni njugaga atiriri na nikio ndahirwo wira tondu governor ni onire mundu ni arageretie muno hau atiari ndugu ono korwo twakiri ndugu hau atiari ki hatiari ndugu ni kugiginya ndagiginyanite muno tondu uria wari ho mbere mujumbe wari ho mbere athuritwo na kura 2,900 kai gutari andu ingi Gituge gutikagio kura muno Gituge niyo ikura iria nyingi muno mathioya no ni kugia na kindu gitagwo vote apathy tabio tiga nini ati uria wacindire na kura 2,000 uria wacindite hinde wenge 2017 riu ngirugama hari uria wacindire ni gwa kiama kia independent nginya wa Jubilee ni arondirwo mundu kiumbe aumirire ucio etagwo kiurunjo ni jamba njaga muno iyo ni arundire mundu wa kiama kia Jubilee no ndarugama ndahotire kuona kura ngiri ici na Kamau andu 2,000 marite raini makiuga ni Kibeti ndukiuga wi mumene neguo no Ũteti nduri namba 2 aca koguo watwika namba 2 umenye iyo ndungiina wari kuo apa thino yarehirwo niki ni maundu mau uraigua makwaga barabara makwaga gitondu Gituge itukoretwo ithutha muno
tondu nake mubunge uria wari kuo ni ahuragwo muno ati ni ararora wodi ya Kiru na Kamacharia gwitu ona ni ri turambia wikira maram barabara taruwe barabara ndirekirire hau maram ya kilomita 3 guthiururuka uguo ni ndirathi ngihingurira gera andu na matinga ngomahingurira na kuguta kura igwa kambara gukoretwo gwikuru muno nyangite kwa wadafu ne wadafu andu acio matire mona mai andu acio matire marona mabara mega na maturite mathuranite na devolution ne okire Kamau mundu ucio ndangega kurakara ndangiuma kundu gwitagwo kia Ngoma kana ume kundu gwitagwo Gaici ambate akarera ine tinde muthenya mugima athure mundu gathie ni magia na thina riu urenda okurugama kia gituge ndarugama ogitike MC ngai aginyaniria tondu maundu ni manyene na ni njui andu acio 2070 mahete kura ri tondu kurari na keng'ukire ona mahiukiirwo igire mwathani nduge ni tana acio ingi matikire o hau ni tondu mundu gutire mundu wita ngai ndina muheko munene andu agituge marabatara kurutira wira na nie ni njugaga kuri andu mahitanagia makauga Kibeti ni oira wira wa MCA ni ndire wira wa MCA ndoire nie ndokire wabici tondu gutiari wabici ya ward administrator coincidentally office ira ndokire ri MCA wako ari makikoraini naki na governor nigukire kandu agituge morire Kamau nigukire ka tondu MCA ri na kiro ndo arenda gwika ni maroire na governor tondu governor nake ndagikuhe mbeca mure you can't feed your enemy doge tho yaku mbeca kurumagie na ku riu ugakorwo gutiri undu rathi naki riu nie ngera munene wakwa onokorwo ndire gutire budget ri njikira kabarabara gaka ciana ici taru twina ciana gituge ciana ru 200 ndabirie kuhe basari through Mwangi wa Iria kuma form 1 me form 3 mararikia next year muciari utari ware kindu onaki maukorwo tukirikia next year matigukorwo mari ciana 250 andu acio makire iganu umete kiharo marikia tondu madagitari na mathomagira kuria mari kuria metirwo wetwo njiri we njiri wetwo mangu we mangu koguo thutha wa miaka 4 Mwangi wa Iria ni agutuma tugie na makiria ma madagitari 10 gituge majaji 10 ni tugukorwo twina professionals ndikano wanyita andu matikarore horo wa mathoko ati horo wa ki ni ndiri hoti Kamau wa gwaka thoko ndiri hoti wa gwaka ki uria wothe ingikorwo mbe gwi thirikari kanjuria thie urore kana kwi budget gwi kindu gitagwo vote ndikano wanyitana koguo ateti ni makoragwo me handu horu muno no governor akaga kurutithania wira na uria muthure ni andu ndangihota ona akiendaga Kamau tha ici ona mutumia waku uria wi nyumba maya ngai ungikoragwo rauma inoro araigera tha icio na araigera murefi ni mbeca cia waratumira ti ciaku aratumira mbeca cia ukunywa anine family yaku undu ria mwega ni uriku ni kwamba gwikira roho kana tiguo ni hau ndirutaga governor mahitia kwaria ma ona Wanjiko wagituge ni ugaga to thurire uyu ndagathi kuhura u Mwangi wa Iria ndungithie kuhura ugo kuria kurakohe irio Kamau na Ũteti andu maunyitaga wega muno tondu Ũteti ni very risky na ni mutenderu muno Ũteti koguo wa Iria ndagikorwo mundu mukigu ati arakuhe mbeca tukire muno igoti rirarorire rirona uyu ni kuigirirwa igagirirwo na rirauga arigwo mirioni cigana na ni ndirauga riharakise tona ni no nguona kanyamu hau neguo haya experience yaku ndio warugamire ungigwa niki wathomire ni ndathomire githomo kinene muno kia muingi kia utongoria ni ndathomire different lessons tatwira ni getha riri nduhe mundu ngina kurabanga ukarugama na mendagwo moke marugame Kamau ni ndathomire kiundu kimwe ati muingiri muingi ni urabatara ugithi kwi muingi ukorwo wiciritie wathi gwika atia tondu Wanjiko akoinagira Kibeti toyo wamuonire ku ndikano wanyita nigu gatiga gwitwa mamu wanyu no wanyita ugetwo wao na riria uraigwa makiuga ngai ni mwega atuma tumuone ri ni muhuko ri urendo wiko atia no nginya Wanjiko umenye kindu kia mbere thaici ngumburire mundu utari na kanyamu ti covid irari kuo Wanjiko no ngararirwo wega nginya nete ti matirakire marima Wanjiko etereire andu ndwetera tira nake ground round ino ugwete no nginyare round anasema lazima akure no iguru ria kuria Wanjiko ni anabatara kuona kaundu mekeire kabarabara kare ona igikaga guthurwo Kamau gwire tondu ndigandu nguthi na
ningakenaga muno ngiona ndekirire bara ĩrĩa Maramu rĩrĩa ndarĩ thirikari-inĩ ya Mwangi wa Iria nĩndateithirie andũ aitũ magĩkĩrĩrwo maĩ rĩrĩa ndarĩ thirikari-inĩ. Wanjikũ nĩarabatara kũigua Kamau Akang'ethe ũrĩa ekĩte nĩgetha tũmweke iume na kũu. Ndathomire kĩndũ kĩmwe tondũ aumĩte na kũu ngĩthoma ngĩona aya matiendaga mehemehe. Aca o ũguo thũire mehemehe Wanjikũ ndaciendaga ona hanini, na nĩakiraga ũguo agokĩra mũrakaru no kĩrĩa agwĩcirĩtie na njĩra nditũ mũno na ndũkanakenio nĩ kũinĩrwo. Ũkerwo rĩu wendo rĩ wa Kang'ethe wĩ wa Emmanueli nĩ wa Emmanueli atĩ ti wa magendo atĩrĩrĩ ũtarĩ ũndũ wĩkĩte ĩtĩkia wĩ wa magendo. Ningĩ ndũgakenage rĩrĩa ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ nowe Kamau ũngĩgokĩra ũkorage mĩtambo ĩno ũrauga no Kibeti. Let me tell you one thing, andũ nĩ mamenye ũteti ũyũ ũroka nĩ different mũno tondũ nĩ ituĩka rĩa wathani. Wa kerĩ andũ matiendaga kuoya kura, koguo andũ arĩa mathuranire no magwĩka atĩa? No magathurana. Andũ arĩa mathurire wa Iria nĩ andũ akuma mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu matikĩrĩ bote. Mũtumia me bote, mũtumia ũrĩa wahirwo mbembe, mũtumia ũrĩa wathomithĩirio mwana, mũtumia ũrĩa waingĩririo ikundi, ndikana twanyitana. Andũ acio no mekuo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna mũnene mũno wa andũ arĩa marendaga kuga nĩ new crop of leadership. Tũtegeirwo kandi ĩno na nĩ ndĩrenda kũruta thirikari mahĩtia ũnjĩtĩkĩrie ndiũraga thirikari tondũ mũcara wakwa ndĩagwo nĩ thirikari. Process ĩno ya gũka gũcenjia kura nĩ ĩragiria andũ mũno Kamau atĩ no nginya ũthiĩ gwa cibũ wandĩkĩrwo marũa ume ya Karengo ũthiĩ kĩrĩa-inĩ na ngari ũtũmĩre ciringi 250 gũthiĩ na gũcoka nĩ 200 nĩgetha ũkagarũre kura yaku hau walitukosea. Na ndĩrenda kuga angĩkorwo harĩ andũ marathikĩrĩria tondũ inono nĩroragwo mũno nĩ njũĩ nginya mũgathe arĩ inoro-inĩ ũmũthĩ nĩ Jumatatũ nĩ tũrorerwo handũ hau angĩkorwo nĩ akuongererwo thikũ Kamau andũ nĩ maremwo nĩ gũcenjia kura. Unaenda kwa chief wandĩkĩrwo marũa ũtware kũ ũhũrĩrwo mũhũri nĩgetha ũgarũre kĩ nĩ tũreherwo okorwo nĩ gĩtugĩ tondũ kwĩna DO Kamau DO nĩ erwo ũkaverify maratathi maya mũndũ wa kũgarũra kura eke atĩa tondũ gĩkũyũ-inĩ gũtikuoywo kura. Ũramanisha kũgarũra kura atĩa kana gũcenjia okorwo kura yaku rĩ ndũrakĩoira Nairobi ndũgĩthire gĩcagi COVID yoka andũ nĩ mainũkire Kamau aingĩ mũno. Mũndũ wothe wathuranagĩra Nairobi rĩ gũtuĩka ũrĩthuranagĩra gĩtugĩ rĩ ũragera process nene mũno kubwa sana Kamau. Nĩ ũrathiĩ ũkaigua atĩ ũrara raini ya gũcenjia kura nĩgetha ũcoke ũhũthĩra mũthenya mũgima na mbeca na nĩ icio gũtarĩ pesa hakuna. Haya ndanyita Kibeti tatwira ndirona haha nĩ ũrendwo mũno nĩ andũ arĩa mararũgama kũrĩa Murang'a na maragwetha mũno arĩa maretha gĩtĩ kĩa governor maseneta nĩkĩ kĩratũma wethwo ũguo nĩ andũ niĩ nĩngoragwo na ngoro nene mũno na niĩ ndikoragwo ndĩ na ũkoroku wa ũtongoria. Gĩtũmi nĩ njũĩ kũrĩa nyumĩte niĩ Kamau ndĩ mwana wa mũthĩni from a peasant farmer na kĩrĩa gĩtũmaga atongoria acio ũraigua makiuga ũguo nĩguo kũrĩ okorwo tũrarwo kwĩna Jamrick is my friend okorwo Wairagũ tũraria Sabina my close confidant twĩna Nyakera no anyita andũ acio othe gũtirĩ mũndũ twĩna Kang'ata andũ acio gũtirĩ mũndũ ũtarenda tũtanie wĩra nake nĩ gũkorwo rĩrĩ ũtongoria naguo nĩ wendaga ũrũme ndĩkana twanyitana ũtongoria nĩ wendaga ũrũme no gakorwo wĩna ũrũme wĩ muhe ũgĩ nĩ Ngai na nĩ ngenaga mũno nĩ mũhunjia wa kũrĩa Murang'a wĩtagwo Provost Jane wa Gathindũrũ nĩ ageragia mũno gũcokia andũ na mahoya-inĩ mũno tondũ igũrũ rĩa mau mothe rĩ no tũtũgĩithiaga kanitha na nĩ ũĩ rĩngĩ nĩ mũgũthiĩ ũteti nĩ ũrĩ thĩna nĩ ũgũthiĩ ũgaikia nginya ngundi no nĩ wathiĩ kiumia githĩ ndũkauga woherwo ĩto nĩ wĩhia waku. Nĩ twendaga andũ arĩa maratũhoera Ngai magatũhoera. Ũteti wa Murang'a nĩ ũrenda andũ ta Kibeti rĩu Kang'ata nĩ agũbatara Kibeti Wairagũ nĩ arabatara Kibeti tondũ nĩ arabatara kũdeliver tondũ ũngĩrora Murang'a nĩ niĩ ward administrator wa mbere mũndũ mũirũ gũtirĩ ũngĩ arĩ ward 35 gũtirĩ ũngĩ admin no ũmwe tu nĩ Kibeti. Ũhotaga atĩa icio ciothe kĩndũ kĩa mbere ndakwĩra nĩ abatara admin ndaheo kĩrĩa nĩ ndo office ya gwakwa no Iria angĩbatara kũmenya ũndũ kandararĩ akĩrĩ na Kibeti na nĩ capable no kũhũra ngari mwakina no ngũthiĩ na nĩ nĩ ngũdeliver Kibeti rĩ kĩrĩa nĩ ndona ateti nĩ marenda marĩtwa maya nĩ nickname ciĩkĩrwo nĩ patentire that is a patented name rĩu ũngĩtũmĩra no ngũthitange rĩu nĩ rĩtwa Mwangi Kibeti nĩ rĩtwa tondũ ona nyonaga ta hahĩngĩcanire harĩa nĩ rĩtwa rĩu
tondu twetagwo Samuel Mwangi Maina nake ora waingirire etagwo Samuel Mwangi Kihurunjo ndikano anyita na riu tuvisa tutu tuhuragwo twa IBC ri ni ukuona ringi no ahurwo ringi gakiuma kokethia ihana ta cia woria ndikano anyita riu mundu akona ti Kibeti uria njui ndikano twanyitana koguo na woria ni andu ndinauga ati uguo ndauga ndu wi mugi kundu hana sumari ndikano wi tumenyaga sumari ni mundu tani no tumamenyaga kuringana uria mekite atia mahana koguo andu agituge makona atiri gukutia rugamite musumari no hana musumari no makerwa ati musumari makebe riria giteire aya takeguria kiuria kimwe kiyumiragia Murang'a na kwaja he mundu rauga atiriri kari ukihurunjo uhuraga governor hari ma MC othe ya Murang'a asa naikumucokeria atire haumira mundu ungi uka right out kungethanira na Mwangi wa Iria no anyita na ametekire personal na ndakwira coincidentally ngikorwo na ndire wabici kundu kuriku kundu kou na no akaigwa ni murathe au sawa no ndikano na handu au ni ni ingiuga uria wa Iria atangihota gwika atia kuga eni aya gutuka ati Murang'a ni kuri goons riu reke ngwire Kenya na hu ni gwenda gutheria muno riu ona ni njui mundu rauga iro ni yo nguni ire nene muno nguri atiriri ni nona hana nguni we kundora uguo wakeri gutire thirikari itari andu aria matitagwo nguni ni itwa ria guthukio ciitagwo metagwo technical team na githungu technical team gutire mundu utari andu ake hakuna mtu ana watu wake na ritwa nguni rirehagwo ni andu wa kurumwo nguni riu ungijita nguni ndina mwana wako wa mbere form 3 kahuhia no anyita ndina mutumia na ciana ni njikaraga ta mundu muthomu tondu muthomu no anyita koguo kunjita nguni ri no kunjakora njaka tondu we handu wanjiga yukano anyita tajira ugitwo Kamau akagethe ni nguni ya Uhuru induri iguru muno tondu politics is about interest na ngikorwo ngudiru nawe ni undu wa gitonga giakwa ukinyite raini ire tagirire ri na nduri na uma ri hau ngagirwo ni gwitwo nguni no tutire nguni ni no ngwire gutikorwo kwi nguni ni guthondekwo ithondekagwo ni andu aria marenda kuhurana na atati aria angi gisiasa haya wauga uteti na interest cia gituge na iriko interest cia mathio na iriko interest cia Murang'a na iriko interest cia Mount Kenya na iriko interest cia Mugikuyu na iriko interest cia Mugikuyu nyambiriria na cia Mugikuyu ri interest cia Mugikuyu ni gukorwo na ciana cia ithome tondu andu aria matigarite Kamau ni ithui andu aria maciarirwo kuma 78 nginya 1982 ni waciari aria ariu twathomire na thina ange makaigatwo thukuru tugikora kahua kaninwo mbeca koguo ruciaro ruria rurarera thaici ni ruciaro rutari na mahinya ma finance interest yake ri niyo ni mwana wake ndanathoma na thina take mwana wake ndanaikara nyumba iraura take ni kwanyitana na mwana wake onekane ati ndagutamak muno agithi gwetha wira interest cia gituge ni tugie na mai tugie na mathibitari ni turanyitana na tuheane githomo affordable na mafarafara mangihota kugira mboga iria iraremwo mathioya tondu mai twinamo we just need some programs ya irrigation na ni ndirakenire muno ni undu wa muthuri witagwo Wonderful gutwara program ira itaga Koe irrigation scheme kwi national government na turahoya PS wa mai wa Irago tondu ni njui nenda gite kia governor na ne oka gitugi na ni akagora kou ni ndirenda magerie maharakise tuhe andu acio matire mona mai kuma wiathi wokire ni kuria akarengo kia batano wa ni ukitana kou ni turabatara irrigation project tondu andu acio tigota na tiatheni mai makurima iyo ni interest iria turabatara kianda gia gitugi uhoro cio ngi wa mathioya interest yayo ikoragwo iri kindu kimwe tu o ukuria wa matura na uthii wa nambere mutongoria iria wikuo ndirauga ni muru MP witu Honorable Kemari no network ya utongoria ni rabatarania igire kira mahali nigetha aiguike mundu wi mwena uria arauga ni kuri mubunge na mwena ungi nauga ni kuri ki mubunge no so far so good ni ageretie gutwara mutaratara wega macukuru ni turona macukuru gwiciana nirona inono ndironete muthiete kou macukuru ni arageria gwaka macukuru no kana wanyita na magetekera guthie kuringana na uria Wanjiku arauga na tondu twina atongoria ingi muno maroka ite-ini nyambe ngwire mathioya ni kuroka atongoria ingi muno
mundu orage mwira ndugu yangu ni uragwa mathabu tondu ngwaci ino uraria ni ya Mwangi wao o Iria yes no ri Kibeti ri ni uragenia kongi unditwa atia mbembe na mirio na thumu thirikari ni ri mirutire yao ya wira Kamau indo ici itiguragwo China na andu itiguragwo China ndukahenio ni mundu tungimenya atia ni mbembe iriko cia kurire ni iriko itakurire gutikoragwo ingi nona Murang'a wakira kabati wone mururi umenye iyo ni ya Iria gutiri mundu ngioyanaga tondu iria twamaheire maigaga magathandura makaiga kuri makuhanda icio tugoka na ingi no anyita makahando icio na ni wite ni uria mwekaga inyu mwakundika mugacuri ikombe-ini ati ngara nona ile twokaragia kaburu ngara igabangwo ikareo riu Murang'a ndukerwo ni mundu miaka 5 eroka food security iguru muno tariki ora igwa gutire ngaragu ri aya cingi unditwa atia indo icio auditing ya indo icio ri ikigurwo ni gukorwo na kindu gitagwo ni kuri requisition LPO no anyita na ni urirehe kindu gitagwo delivery ndikano anyita na ndugecirie na ni ndukira ciringi ya thirikari we ni uyu guo ko mundu agecirie ati murio ati ndungitarika acha ndugecirie ndungitarika ugutarika tu tondu wakiro ukiri na kiwango quantity no anyita ni ratarwo ikamenyeka uyu arehire tani 20 haya hari undu ungi wana muhura muno ona utuika governor riri ari kane jono eguka ndikimuri yake ni kumurehe ni aguka na ihenya na horo wa riri wa kuruithia imwana ndi mwahurwo muno naguo uhoro ucio ni ateti maubroire out of proportion tondu no ngwire andu matigage guthaka na kuruithia andu matigage guthaka ati gutire thina nie Kamau nie ni joy ciana thi secondary Murang'a gwi thina ucio wa kurua gukiri muno Kamau gukiri muno nduguthie kabiti tari gukiri kimwana twarutire form 3 mwana ucio eyogaga wiki akaigwo kando ni mwana mugi muno no nyina ndangiona ciringi icio 2,500 cia kumutwara akarue acoke ethe 3,000 cia kumuhiuhiria ndikana twanyitana ndangiona no andu mathondekaga atiriri governor araruithia andu araruithia ki reke ngumburire ngwire kuna shida hiyo yao watu hata mashinani nginya kwandikithia tondu ndandikithagia niiri mokaga njandikira wakwa agini maregire thukuru Kamau wengine walikataa kwenda shule mwana mugi muno no nyina ndai no hoti wako muruithia governor tumathina tou ni tuo twatumire na guku nja ni ukuigwika itonga ikiuga atiriri ai ndu itonga ni kwota nginya wikira mwana ndege akaruire Ethiopia okay mumu ndikano anyita na ni wiki kukiuga muriura kwenendeka gate ndomaga koguo ri wa Iria aoptire gutwara ciana icio na kono acionaga ni ciana ciiyuraga okorwo ni Kambirwa okorwo ni sub county tugatwara wahundura ni twathiaga tugatwara ciana icio no kona tariu mathioya iki ni twakoragwo na over 260 ciana iria itari no teitha na twekaga audit na administration tukamenya mwana uyu muciuria cifo negera muciuria cifo akanjira uyu mwana ndangihota kuruithio na ndio hana thegio ndenda tuikirie tuhumuke nigetha twacokereria ningukirora message nyingi iria ciragitumwo he mundu rajira kai Kibeti ari wang'ania ni mahana na muno ningumuria tutare mitambo-ini kana ni wao no he mundu ngirogwa atiriri utige gukorwo ri admin utuike MCA ni kwabatira kana kugwa ni kwabatira irio the same level irio the same level ngurani reho ni atiriri admin athuragwo ni toria Uhuru agikuhe wira no anyita no MCA athuragwo no Wanjiku na ni vote ya Wanjiku niyo hinya muno tondu ona Wanjiku cio no thurite governor ndikana twanyitana that is the only difference okay thank you tuikarie ne turacokereria twina Mwangi Kibeti uyu no waku magituge mathioya Murang'a county titago kokumagwo turacokereria ri amudo ugati mwana na kafugo ngio na guthina mbere na kwirorera Inoro TV studio tuna Mwangi wa Kibeti na waku magituge mathioya county ya Murang'a he message ya tumo ne muthuri uretwo wa Mutito Gabriel ajira jambo Kamau ni ndahurirwo thimu nyingi muno ni administrators iguru rigi directio mwenayo hari ari ndagota kwirorera no arauga atiriri we niwe national chair wa council
of Ward Administrators Kenya, COWAC, na Murang'a County is not a member since they do not have ward administrators. That position is not political. Nonyita uria roiga. Haya, areto wa Mutito Gabriel ati Murang'a ti member wa county ya Murang'a ti member wa Council of Ward Administrators Kenya, tondu ati Murang'a gutiri ward administrators. Gituge no Murang'a no mwetu na niwe wi ha na ndi mwe muthuri ucio. Koguo gwizia no korwo akiwa ti member tondu gutikira ingi. Haya. No mutire member wa kiria. Mutire kiama kiu Murang'a County. Iko. Haya, mundu urajira kama utori uhoro wa theru cia Murang'a. Theru ni moja. Theru ri. Theru ni ciaga giti andu muno Murang'a na ni wa Iria wahotire kundiru na theru icio. Thuru mundu witagwo Cega wa theru. Ni tuli expert akuhura theru. Na theru Murang'a by the way ni ticio muno tondu no ni ciakinyita handu ni yaingira nyumba igatengura irio no na ikaingira mikawa igathie na mandathi ikaigira nginya magoti-ini jaji agicirithania akamba kurugamia tondu theru ni yumire na kuyoka yago ndikana wanyita ciana ruma nginya ndagitari witu Murang'a koni wi thibitari ciana koro theru ni ticio. Haya, mundu wetagwo Zack Maina ekuria Juja arajera kama ugethia Kibeti no muri atiriri kweli ni wega governor kuherithia andu a ward ni undu wa kwaga kuiguana na MCA. Governor ndaherithagia andu a ward na nikio ndakwira umoria weho ni ati andu agituge ni mathurire Mwangi wa Iria no anyita na Mwangi wa Iria ena sub county administrator wa Kamathioya ni twanyitana eko personal na thirikari yake ena andu metagwo CHV me matura-ini koguo maundu maria mothe kuri maundu nake atangika umenye governor athurwo budget ndigithondekagwo ni assembly koguo ri assembly ri tiwe kiri na mandate ya guthondeka budget imure mbeca nigetha nake amenye uria gucigaya ndika ntwanyitana no gutire handu ati ugituika ati no watuika ningi kairia kau niko ndiragera ngakwira atiriri andu agituge no nginya twicirie ke tondu wa mbere akirwa wa keri akirwa ona ndirauga ni mwagiriru muno no mundu uria ugoka tondu governor ni kuma rauma ri ni ageria rutenie wira na governor tondu wetigite kia governor kaga wika atia gwetha tondu mundu niwe wina mbia na ni wona muhe mbeca koguo ndanikio ndakwira ndungehegwo kuria kura kuhura mbeca gutumagira mbeca ciaku guku atia kuhura beti wa macharia niwe kuragi horo wa theru icio ndika ni ciathirire theru riu ni thirathiru theru ni thirathiru haya uhambui wa Githurai ni ndona urageria kuhanania Mwangi wa Kibeti na mundu ungi thegi wabui wa Githurai ni mona hana kafogo muno no riu akire kiune baba ungicokia tini marakohanania nake haya Murang'a atirire Kibeti tondu ndona message igioka na Murang'a ni kuri deputy governor Mheshimiwa Maina wa Kamau wa kuria Kandara no nironeka ta na hinya mwingi muno kai hihi mwamwehererio kineo giteke aza ni andu ni kuga maugaga tondu ndona message ya ati wewe mundu hinya mwingi muno kuria Murang'a ndagukwirite atiriri o thirikari ni ri mwaria wayo onokorwo tira na Wanjiko ndagutarira Murathe ni wa Uhuru Savura ni wa Mudavadi ni ndakwira na nie ni ni Murathe wa Iria na ndimuhenagia koguo ndimuhenagia ndingire haundi koguo tinya ngorogwo na munene no ni ndimwiraga munene gacira kau gathio kau ni tukwamba gutiga kana tiguo guthiaga na ndiko deputy governor therie hau ni haria tuiguanite muno na munene wakwa na ngakorwo nie ngorogwo ndi 100% okure guothe agathie na ndirenda kugira ngauga atiriri andu ni makorogwo na mirugamo different ni haria muthuri ucio akarugamira kana ni gituge kwage gite kana ni tuthie kuria tugathie wenda hadi wake ni nginya tugakinya handu hangi gutwike riu tiguo kuri na ndirona tari ukinya gukihuruka tondu mimi haria amenitoa ni ndi ngatho ni ndi ngatho na nikio taigua ndihuraga Uhuru ndihuraga Ruto na ndingihura wa Iria na nitaenda na mpaka dakika ya mwisho kioneke kana kiage ndi usawa kioneke kana kiage ndi usawa niki governor wa Iria onekaga te mundu wa fujo ti fujo ni mundu wendete mitaratara muno no kiriendete ndendete gwakwo macoro muno ni mundu ucio ari MD wa KCC ni mundu ucio ari MD wa Brewery ndikanona niwe warehire njohi ya kegi bururi wa Kenya kau ni njoi ndui wa Iria weni no warehire kegi yarehirwo ni Mwangi wa Iria riria athire Brewery
nĩ mũndũ wendete mĩtaratara na nĩ athũire maheni tani nĩ athũire maheni na nĩ athũire mũcene kumana kũu kamwĩra atĩ ndĩrona Kibeti yana ndendaga atĩ Kamau Akang'ethe ndendaga endaga na hau atukinyĩtie ithuĩ kwa Iria kũrĩ andũ aingĩ mũno no nĩ wonaga aturastĩte nĩ aturastaga mũndũ ũrĩa arona ũyũ ndangĩhĩngĩca koguo wa Iria ti bunjo akoragwo nayo ko nĩ bunjo akoragwo nayo ndangĩthomithia ciana cia thĩni ko nĩ bunjo akoragwo nayo ndangĩaka kĩganda kĩa iria ko nĩ bunjo akoragwo nayo ndangĩaria ũhoro wa arĩmi a makorobia ta rĩu Mũrang'a ĩraheirwo over 2 billion ta rĩu nĩ etĩtwo gũthiĩ Columbia kaheyo ngerenwa ĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa makorobia Kamau ikorobia rĩagũragwo ciringi 2 nĩ ũyũ thaa ici ikorobia rĩrĩa rĩuma mbeca nini nĩ ciringi 7 nginya 15 na ndĩrathimwo na ringi atĩ mũtwe wa makorobia ũrarario ũrangĩrĩtwo na banga matikaiywo nĩ ũgũtemwo rĩu ũgĩthiĩ ikorobia-inĩ koguo wa Iria ndarĩ bunjo na njĩre andũ okorwo kwĩ mũtongoria ũngĩthurwo bũrũri ũyũ na ndĩrenda gũtheria hau njuge kĩrĩa kĩratũma tũrũgame gĩtĩ gĩa president Kalonzo Musyoka athuragwo na kura 500,000 Musalia Mudavadi last election Kalonzo wale na 800,000 Kibeti 800 na rĩu thaa ici ngathĩti kugaga atĩ no akinye mirioni 2 cia kwao tu nĩ kingmaker ĩyo nĩ perception ya kuga no akinye mirioni cigana 2 Mudavadi agithurĩtwo na 420 katiguo Mount Kenya kona tarĩa marũgamĩte icio mirioni 8 rĩ na Uhuru ndangĩkĩhũra wa Iria andũ nĩ mathiaga makauga wa Iria nĩ akũhũrwo nĩ Uhuru ndangĩhũrwo maragia kuo mũthenya rĩu niĩ nĩ ngĩũĩ they talk koguo Uhuru nĩ oĩ wa Iria na kĩama kĩau koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩetha kura makĩria ma mirioni 4 thirikari ĩno ĩrathondekwo ndĩrenda gũkumbũrĩra tondũ nĩ ngoka haha rĩ Kibeti magakorwo metha-inĩ if things are to go by na nĩkĩo ndothe mahũgũkĩire kĩrĩma wa Iria will garner over 4 million votes na ĩyo ndakwĩra cash kwanyu Nyandarũa nĩ tũkarũgamia gavana na nĩ ũkarora Iria Kĩrĩnyaga nĩ tũkũrũgamia gavana Nyĩrĩ nĩ tũkũrũgamia gavana gũtirĩ handũ tũtararũgamia o mũjumbe na MCAs koguo nĩ tũgũkorwo na kura mirioni cigana gũtirĩ thirikari ĩgathondekwo wa Iria atarĩ hau haya he ka video kĩonda atũmirwo nĩ mũndũ wa Iria akiuga gũkũ kwĩna ngoma gũkũ na kangĩ na kwarekaga tizi icio nĩ ithuĩ tũramwĩkithagia tizi nĩ ithuĩ tũramwaga kĩoya tizi nĩ tũrenda gũtamba kĩrĩma wa Iria nĩ arambata kĩrĩma kĩa Mount Kenya December na ngwĩciria nĩ egũkũ invite officially tũrenda gũgĩthiĩ magũrũ ndũĩ ya marenda gũka ĩndĩa kũrĩa gũka na gatinga kũrĩa gũka na hurumbarũ kũrĩa gũka na iburi no anyita kĩrĩma gĩtingĩtambaga ũguo kĩrĩma na mũtikariganwo wa Iria akoragwo sawa ithe ndũĩ niĩ ndĩ mũkarate wa Iria nĩ mũndũ ũkoragwo sawa koguo ti bunjo akoragwo nayo thomeire karate I am a professional martial art ono hũre mũndũ ũrĩ mũno pio na ndiendaga ndĩ mũndũ pio ũngĩhota kũrũa ũndũ angĩrũa na ndiabundithirio karate ndũe ni self defense ni ona mutumia wakwa ni ndĩmũturinĩte ona twana twakwa no ndĩrenda gwĩka atĩa kũrũa tũkorwo tũgĩtura-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra wa Iria ndakwĩra ti mũndũ ũngĩikia ngundi eherere nĩ ikwamba gũtindĩka tondũ akoragwo sawa no nĩ mũndũ wendete Ngai mũno hau njĩkĩrĩre hinya he is a man of God good thank you he mũndũ wandĩka akauga wagĩcoka kĩrĩa governor atĩrĩrĩ thoko ya gĩtugĩ na kĩoro nĩ maũndũ ta macio ũguo magĩthondekerwo hau nĩ ndĩreta mũtumia wĩtagwo wa Julia ndĩmwĩre nĩ ngũmwĩra na thoko ĩyo ĩrĩ on process ya gĩkoe na ya gĩtugĩ na kĩoro kĩ hau nĩ kĩrĩku no maĩ gĩtekĩrĩtwo maĩ haya wa mahuria rĩ wa mahuria kĩgeithĩka na ndũmĩra message ka waru anjĩra nĩ akena nĩ ndereti ĩno ndarĩ akena ũrĩa akenete etagwo wa mahuria na njĩra ngũgeithie ndageithĩka mũno he kĩũria kĩoima kũrĩa Kandara kaĩ thibitarĩ ya Maragwa gũthiaga atĩa tondũ ũrĩa ĩhana ti njega ona hanini thibitarĩ ya Maragwa nĩ message yatũmwo na mũtumia njĩra geithia Kibeti ngeciria kĩũria kĩu nĩ gĩgũkinya metha-inĩ ya mũnene nĩ ngũtwara haya kĩbunjarĩ gĩthũrai aroiga atĩa nona kĩrĩa administrators ni civil servants na ni permanent employees matino kaga governor kino atiriri ni mundu wa njira ogwo yakoretwo ari admin kuma ria devolution yoki ukiwe kiambu ria gwathire ukiura guthiaga gutire mundu wikwirwo gundu na directors ni andike governor uria ugoka Murang'a kana uria ugathie kwa Nyandarũa kindu kia mbere ahano president igwire indo ciake tuciite ciringi
finance procurement no anyita icio nĩ indo atangĩhokera mũndũ ũngĩ twarie ma na gũthiaga ũguo ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ guoka waititwoka nĩ ũrĩa gwathire Kiambu no anyita koguo kũrĩ itĩ ũtangĩtinda ũkĩbicana gweterera tondũ nĩ agũka na kũhe wĩra ũngĩ no kũruta administrator agũtware na kũrũgamĩrĩra parking na kũu supervisor no anyita tondũ nĩ ũteti kama andũ matikanyite ũteti tarĩ ningĩ tarĩ ũtongoria wa kanitha atĩ ũkĩrĩa ũteti nĩ ũrĩ thĩna it has a lot of problems na andũ mationaga tondũ kĩrĩa aya Ken wa Muthithia njĩra Murang'a no wĩra tu atiri ũndũ ũngĩ Njoro Pesa njĩra ndũkĩgeithia Kibeti mũno nĩ mũndũ wa andũ niĩ nĩ hoyaga ũndũ ũmwe atĩ mũthenya ũrĩa maũndũ marĩa mothe magathira rĩ ithuothe tũigaga moko-inĩ ma Mwathani ũngĩhota gũtungatĩra andũ kama ũguo tungatagĩra andũ tondũ tarĩu we nĩ ũrutĩte andũ kũraihu mũno noguo mũranjĩtire gũkũ nĩgetha njoke he andũ agĩtugĩ kana andũ a bũrũri wa Kenya ũhoro maũndũ mothe mekĩkaga andũ makĩigaga moko-inĩ ma Mwathani na ndĩrenda kuuga ũguo tondũ ti ateti aingĩ mahotaga kwamba kũiga Ngai mbere niĩ nĩ ngoretwo ngĩthiũrũka Murang'a yothe to gĩtugĩ nĩ ndĩ foundation ĩtagwo Mwangi Kibeti Foundation na ndĩ na initiative ĩngĩ ndĩrambĩrĩria ya mwana wa kairĩtu na ndĩramĩthiĩ Kenya ng'ima by next week nĩ ngwambĩrĩria ĩrĩa ĩta pad agal kũhe ciana sanitary towel tarĩu ira kwĩ andũ tũrarĩ na andũ tũrakora airĩtu a Maathai-inĩ maroya rũrua Kamau makarwĩkĩra thurua-inĩ ciao rũrua nĩgetha rĩrĩa mareka maũndũ mau mao magĩũka rĩ makanyitwo nĩ rũrua Kamau na ndĩrenda bũrũri wothe ũthikĩrĩria haha tondũ nĩ research ndĩreka mwana ũcio ndangĩthiĩ thukuru tondũ aikara thĩ rũrua rũrĩa nĩ rũgwĩka atĩa nĩ rũkumana kĩrĩa kĩratũmire nyume na initiative ya Padagal nĩ gũkora thiĩte gũcera ngĩheana mũtu ngakora mũirĩtu atarũrĩte mĩrĩngĩti na thiboji cia gĩtanda acibangĩte atĩ nĩcio agũthiĩ nacio thukuru wiki ĩno ĩngĩ niĩ maũndũ mau nĩ ngenaga ngĩruta na ndirutaga ngaheyo kura Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ niĩ maũndũ mau ndiĩkaga ngaheyo kura njĩkaga nĩ kũrĩa nyumĩte na ndĩ baba wa tũirĩtu na nĩ nderetwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ maũndũ mangĩ ũngĩingĩra ũite maithori wona mũirĩtu nĩ mũtheru mũno no bagi-inĩ yake arenga thiboji ya gĩtanda arenga mũrĩngĩti atongoria nĩ twĩrutĩre nĩkĩo ndĩrambirie nyamũ ndĩramĩta Pad Agaro Initiative na ndĩrenda kũnyitana na First Lady wa Murang'a Madam Jane wa Iria na yambĩrĩria no ngũcoka haha nĩguo thengio ngwenda uge ũhoro Kibeti ucoke Murang'a horo ũcio atwĩrĩtu nĩ wahutie mũno nani ũguo nĩguo kũrĩ niĩ ngwenda wa mbere gũcokeria Royal Media Services ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra nginya ona kũnjĩta ndĩ kũrĩa macinani na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa inyuĩ kũririkana grassroots leaders njoke ndikwa kũgeithia andũ arĩa kana atatũ he mwanake wĩ kũrĩa Karuya wĩtagwo Wilson Doro nĩ cambĩki wa Ngogoyo mũno na ndingĩriganĩrwo nĩ mũthuri ũkoragwo kũrĩa Kiambu na nĩ ngwenda ũgacoka tũgũthiĩ gũcera kũu Madikizera farm etagwo Nelson Kemani na nĩ behind a successful man no nginya hakorwo na mutumia powerful no anyita koguo marĩ na mutumia ũcio wake nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno nĩ ũronire kĩrindi gĩa kũrĩma nĩ magenagia tona ndĩo mũrĩmi nĩ marĩmĩte nyoni cia mĩthemba mĩingĩ mũno nĩ ngũcoka ndirikane andũ metagwo Mathio we want matongoretio nĩ admin wa group yo wĩtagwo Daniel Moa na timu ĩrĩa yothe ya Murang'a ĩtongoretio nĩ Kamau wa Waithĩra ndĩmere Murang'a tũtikwenda mehemehe thengio mũno etagwo Mwangi wa Kibeti wakuma gĩtugĩ Mathio wa Murang'a county tukinya ho nĩgetha Njoroge gĩthĩnjĩ ingĩre atwarithie na mbere tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Mwangi wa Kibeti nĩ oiga atĩ kĩndũ tũthũire no mehemehe thengio